Funga ndio isiteremke. Very good. Eh, bas. So how are you? Ni mko salama? Good to see you. Nikio itekwendaga rĩrĩ. Eh, ndĩrona ũrĩa ndĩronekana. Angalia. Angalia hapa. So karibia karibia, hungerudi nyuma kwa sababu ukirudi eh, yes, acha nikuwe hapo. Good. Set very well. Haya, good. Eh, hapo iko sawa. Hi guys, mko salama? Na hii jina ya hi guys ilitoka wapi? Hmm? Who said everyone is a guy? Yeah. So mko salama? How do you do? How was your day? How was your night? Kwa wale mnaamka, mko salama? Good to see you. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũgĩcera gũkũ gwa Barothi wa Thayu TV. Paris Wangari, how are you? Cecilia TV, how are you? Dennis Mwangi, mambo. Jacqueline Mwangi kwerwo atĩa? Monica Wanyoike, hi. Lydia Nyawira. Berita Njoroge, Alice Disho, Mary wa Jiro, Faith Duncan, Mase Masharia, Lucy Chege, Becky Bina na mũndũ gwĩtwo Vijizak, Teresa Njuguna wa Njanjuki, Dennis Mwangi na Karo Shi, mamboni, mko salama? Good to see you. Eh, nĩ ndamũcerera o rĩngĩ, njũkire gũcera kũndũ gwĩtagwo Gĩtengera. He story ngwĩkaga na haha ũguo Gĩtengera. Eh, story we na nĩ njũĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũndũ ũmwe hihi ũgũkorwo akĩrorera haha, tondũ mũtumia ũrĩa ndĩreka story ĩyo ena ngari na nĩ arenda ndereba. Ĩĩ. Oh, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩa microphone. Ena ngari na nĩ aretha ndereba. Rĩu nĩ wakĩona kwĩ mũndũ ũkũgunĩka na story ĩyo. So ũikare wĩroreire gũkũ gwa Barothi wa Thayu TV, atokorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgwĩra kawĩra kau. Bata nĩ ũrute wĩra ũcio wega, no harĩ wĩra muoneku. Bata nĩ ũrutĩre mũtumia ũcio wĩra mwega, ngari nĩ noa, na nĩ tũgũgĩũka hau story ĩyo wona ndekĩra. So ũikare wĩ stand by angĩkorwo nĩ ũracaria wĩra wa gũtwara ngari, hena kawĩra konekete hau. Otherwise ndikĩrĩ na ũru ona hanini. Rĩu ndĩ Gĩtengera ndoiga atĩrĩrĩ, githĩ Kisanju to haha ĩ? Ndaũria atĩrĩrĩ, ti kaba nguthũke ndagĩka igĩrĩ eh, nĩ ũndũ wa mburoti igĩrĩ ciatigarĩte mũgũnda ũrĩa twendagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. He mũndũ wendaga kuoya cia igĩrĩ no akĩrekia kĩmwe na harĩ kĩngĩ kĩmwe gĩatigarĩte. So twakiuga atĩrĩ, cia icio igĩrĩ ciatigarĩte ĩ, thiũke ngwĩre ũhoro wacio ĩ, tũcoka tumĩrie kana atĩa? Ĩ, gũkũ gwĩtagwo Gĩtengera Kisanju tondũ no haha wahĩtũka KAG University, ngwĩciria nĩ kilomita 3 kuma KAG University. Eh, mũhũri mbica wakwa nĩ njũĩ twanakuonia ĩrĩa nĩ highway ya Namanga. Eh, ngwĩciria mũhũri mbica cameraman wakwa rĩ, ndiũĩ kana eci mũhũri mbica nĩ ũngĩ ũroka. Mũhũri mbica wakwa kuonie barabara ĩrĩa ya Namanga, nĩ ũkuona ngari irakĩra ũguo ndĩ 100 meters kuma highway-inĩ ya Namanga, kũndũ gũthaka mũno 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 makĩria. Gũkũ nĩkuo twendagia mburoti cia 1.5 juzi tu, just the other day, na cigĩgĩtigara mburoti igĩrĩ. Ndeciria njũke tũrĩkĩrĩrie mburoti icio tũnengere ene nĩgetha maikare na mburoti ciao ĩ, ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩre. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna ready title deed. I mean title ĩ tayari atĩ no gũcenjia gũcenjia ũingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Wanyita? So ngwĩciria we ũkoretwo ũgĩciria kũgũra mburoti na hihi nĩ ũkoretwo ũgĩciria kũgũra mburoti ya makĩria ma mirioni kana ĩtarĩ na goro mũno, ĩ hau gatagatĩ-inĩ ka mirioni. Andũ arĩa manjĩraga marenda mburoti cirarĩnjĩra gatagatĩ ka mirioni na mirioni 2. Mburoti ici tũrendia 1.5 na no waigua nĩ 100 meters from highway. Ngwĩciria onawe nĩ ũĩ biacara iria ũngĩruta gwĩ kũigua nĩ 100 meters from highway. Nĩ 50 by 100 size. Haha uma Gĩtengera ũike ikũrũke hanini ũhetũke KAG University, kuma KAG it's 3 kilometers peke yake. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũguo wakinya gũkũ nĩ ũgũkora handũ hathaka mũno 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 makĩria. Arĩa angĩ megũrĩire nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ mekwambia kũ develop share ciao. Ndigĩtie share igĩrĩ peke yake. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩea gatagatĩ ga ici igĩrĩ ndigĩtie, no ũhote kũhũrĩra thimũ. Nĩ ngũkũhe namba oro rĩu. No nĩ wega ngũririkanie atĩrĩrĩ, ũtanahũra, atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega, number one. Kũrĩ andũ aingĩ meciragia hihi kũndũ ta Gĩtengera gũtingĩkorwo na mĩgũnda mĩega, gũtingĩkorwo na mĩgũnda genuine. Twĩna nginya title ũguo ũngĩenda gwĩka search ya title, tũgũgũtũmĩra wĩke search wone ũyũ nĩ mũgũnda genuine, ti mũgũnda wĩna macira, na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima. Tiga ndĩramenya gathimũ karĩa tũrahũthĩra gatingĩhota gũ zoom biũ, gũkũ nĩ kũndũ kwĩna thitima, ona haha nĩ ndĩrona thitima ĩkĩrĩire, ĩno nayo ĩ haha no thitima, na nĩ kũndũ kũragĩikara andũ, ta monie haha ũguo. Nĩ kũndũ kũragĩikara andũ, nĩ kũndũ andũ makĩte, ta rĩu ndĩreciria haha hena kĩndũ gĩakĩtwo haha ũguo thĩiniĩ, ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ hena mĩciĩ ya andũ. So we ũkũgũra haha nĩ handũ hega, na tondũ nĩ tuokire haha na tũgĩkĩendia cia iria ingĩ ciatigarĩte, tigĩtie cia igĩrĩ peke yake. So akorwo nĩ ũkwenda, akorwo nĩ ũkwenda akorwo nĩ ũkwenda cia ici igĩrĩ itigarĩte, okay, to nginya woe ci cierĩ, no no woe gĩ kĩmwe, ũkũhũrĩra namba ĩno 0798 008 008, 0798 008 008. Ndakwĩra ciĩna ready title deed, wenda mutation twĩnayo nĩ tũgũgũtũmĩra, na to ũguo tu nĩ atĩ wona watũtũmĩra mbeca, ta rĩu ũngiuga ũkũrĩha cash icio 1.5, ithuĩ tũgũgũ processera title, I think within 2 weeks ũgũkorwo wĩna title yaku. Ũcereirwo mũno, tondũ tondũ title ĩkĩrĩ tayari. To ũguo tu, tokorwo ndũrĩ na cash na nĩ ũraigua biũ biũ no wende gũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa mangĩ invest handũ haha, no ũrute nuthu ya mbeca icio kana not less than 500, at least no ũrute 500, 600, 700, icio ingĩ ũrĩhe na installment kwa ihinda rĩa ngwĩciria around 6 months or so, nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩtie ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ngũkũhe namba ya thimũ nĩgetha wĩke ũguo oro rĩu, na ngwacuia atĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩ imagine ũkĩgũra kĩndũ kĩ 100 meters from highway, na nĩ Namanga highway, na mũndũ ũĩ kuma Gĩtengera kana mũndũ wanoka Gĩtengera nĩ oĩ wega atĩ Gĩtengera yũkĩte ĩtambũrũkĩte, tondũ andũ mokĩte makĩrĩire bara-inĩ makĩrĩire, na nĩguo haha nĩ 100 meters, na nĩkĩo ũrona haha no hake. Harĩa hena kĩganda gĩa Kabros kĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. So we ũcerete na gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũndũ gũkũ, na hatigarĩte o mburoti igĩrĩ peke yake, ũnyite wega nĩ 100 meters from highway. Ũguo haha ona ũngiuga ndũkwenda gwaka kĩndũ thaa ici, ona ũngiuga wambe ũhatige, nĩ ũkaiguaga mwene agĩethwo nĩgetha ũrio kana no ũhendie. Ĩĩ, tondũ nĩ ũraigua nĩ barabara-inĩ, ũguo harĩ mũthenya ũgoka ona ũngiuga we ndũgũkorwo na ihenya naho, ũkahũrĩrwo gathimũ wĩrwo we nĩwe mwene kĩa tũrona haha, no ũtwenderie, ũmorie mũrenda kũgũra atĩa, tũrenda mirioni kĩndũ 10, twĩna mirioni kĩndũ 10 ũguo, nĩ ũkũhendia? Na waigua nĩ mirioni 10 ũmere we ĩĩ ndiendia ĩ, ĩ no no tũkĩonane. Wona, ĩni it depends na handũ, na nĩ wega rĩrĩa ũraigua ũkĩenderio kĩndũ kĩ hakuhĩ na barabara ũgeka mathabu maku na ihenya. So tũrendia 1.5 million, gĩtirĩ na goro depending na harĩa kĩrĩ, na nĩguo kĩ kuma harĩa KAG University nginya harĩa tũrĩ thaa ici nĩ 3 kilometers and then 100 meters kũingĩra harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Nĩ kĩa genuine, kĩna title, na ona ndirĩ na ũhoro mũingĩ ũmũthĩ tondũ nĩguo no cia igĩrĩ. Ũguo we ũrenda hũra namba ĩno thaa ici 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩhũra namba ĩyo thaa ici niona ndigũkorwo na wĩkithio, no ona ũngĩenda ũrehwo gũkũ Kisanju tutakuleta ũke wĩrorere we wĩtuĩre itua wĩ ground wone ũrĩa hahana. So ndaria ũhoro wa 1.5 million period, na size nĩ 50 by 100. Ũndũ kũigua wĩna wasiwasi angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩea gĩkĩ, na nĩ kĩea thuthurĩtie personally. Ũguo gũkũ nĩ kũndũ kwega na gũtirĩ atĩ na maũndũ maingĩ, aca. So we ũkwenda, please, o rĩu tene hũra thimũ ĩyo ndakũhe 0798 008 008, na ndĩranengererio nginya title haha ũguo nĩwakĩona. Ĩno nĩ ĩmwe ya title thĩinĩ wa cia ici igĩrĩ itigarĩte. Ĩno nĩ ĩmwe ya title, na title ĩno ĩkĩrĩ haha nĩ title genuine. Maũndũ marĩa mothe maroragwo title-inĩ, tiga no harĩa ũtangĩhota kũrora thaa ici. We ũkwenda Atĩ we ũgwĩka atĩa? We ũkwenda aria na niĩ thaa ici nĩgetha ngiuga nyumĩre gũkũ Kisanju, tondũ nĩguo na tiguo ngũkaga, ngiuga nyumĩre gũkũ Kisanju ũkorwo ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra ĩmwe ya mburoti ici igĩrĩ cia 50 by 100 cia 1.5, na nĩ mburoti theru ciĩna taito theru. Tũkũnengere taito ĩno, ona ti ĩno, ithuĩ no transfer tũgũgwĩkĩra, ũnengerwo taito ta ĩno ũikare nayo, ũmenyage nĩ ũrĩ kĩndũ kĩ hakuhĩ na bara, kĩndũ kĩ hakuhĩ na highway, 100 meters from highway. We ũmenye wĩ sawa. Ah, ona taito ĩyo ĩngĩ ndakĩona ĩrĩ o njĩra, taito ĩyo ĩngĩ ĩkĩrĩ haha. Yes, acha hiyo taito ingĩ na ikuje ĩno taito ĩyo ĩngĩ. Rĩu ticio ici cierĩ? Rĩu wĩna taito ici cierĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩenda? Ĩ wĩna taito ici cierĩ rĩ, nĩkĩ ũrakĩenda? Unataka nini wĩna taito ici cierĩ? Ĩ so ĩka atĩ na ihenya ĩ nĩguo tũkũnengera indo ici, to indo ici nĩ ciaku ĩ, we wĩbange. So ndakwĩra nĩ 1.5 na hatirĩ na mburũka gatagatĩ, nĩ wanyita? Hatirĩ na mburũka gatagatĩ, nĩ strictly 1.5. Cost ya title transfer tũtigire nĩ tũgũgũ transfer ĩra, nĩ wanyita? Ũguo hatirĩ na cost ya title transfer. We woka warĩha icio 1.5, ithuĩ no kũrĩkia tũkũrĩkia ũhoro na tũkũnengere cia ici ciĩ haha igĩrĩ, just 1.5. Na thengio kũrĩ arĩa angĩ othe magũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria. Cia ithathatũ nĩ ciathire na njĩra nguhĩ, six plots, na othe magũrire 1.5 1.5, tũgĩtigĩtie cia ici igĩrĩ. Ũmwe nĩ endaga kũnyitanĩria no akĩona hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID nĩ ekũritũhĩrwo na kĩmwe gĩatigarĩte, so cigĩtigara igĩrĩ. So ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda taito ici cierĩ, no ũkorwo na mirioni 3. Ta rĩu ũmwe wa arĩa maragũrire anyitithanirie ici ũguo, atũtũmĩire 3 million, na kwanja we aragũrire cash na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. So akorwo nĩ ũkwenda ũnyitithanĩrie ici cierĩ, ũkorwo na taito ici cierĩ, we no kũnjĩra ũkũnjĩra. Ona ĩkorwo nĩ ũkwenda thaa ici, hũrĩra thaa ici 0798 008 008. Kegwĩkĩrĩra namba ĩyo haha, 0798 98 008 008, ũkũhũrĩra thaa ici. Angĩkorwo no ũkorwo na kĩũria gĩothe ũkwenda kũũria, no kũnjũria, ndũkaigue wĩna wasiwasi. Kĩũria o gĩothe ũngĩũria no nĩ ũkũria, ĩĩ, na ndũkaigue wĩna. Ona ũngĩenda ngwĩkithĩrie processing ĩyo yothe ya gũcenjia, ya gwĩka transfer, ĩĩ, tũtigie gũgũtũmĩra title deed, uge ũkwenda title yaku ĩtũmwo atĩa, we no kũnjĩra ũkũnjĩra. Otherwise maũndũ macio mangĩ mothe, angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩũka gũkuonera, no kwaria mũkwaria nake, anjĩre ndĩmũrehe one, bas, ũhoro ũcio ũthire. Tũraria ũhoro wa 1.5, na ũngĩenda kũgũra cash, it's possible. Ũngĩenda kũgũra na installment, also possible. No kũruta ũkũruta not less than 500, no ũrute 500 gũthiĩ na igũrũ. Icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na no cia igĩrĩ itigarĩte peke yake. Title ĩ tayarĩ haha, ti harĩa wĩragwo atĩa title anga ũkũrutĩrwo kwa ihinda rĩigana atĩa. Title ciĩ tayarĩ, na ndakwĩrire ndigakũrehera kĩndũ gĩtarĩ na ready title, ndikageria tondũ ndingĩenda gũkũmess. Ĩĩ, so haha rĩu we wĩna title ici igĩrĩ, wĩna mburoti ciaku igĩrĩ ha haha ũguo. So ĩka mĩtũkĩ. Penina Benjamin Mpora, nĩ njũĩ we nĩ wendete kũigithia. Penina Benjamin, ĩka mĩtũkĩ wone kana no ũhote kuoya gatagatĩ ga cia ici ndĩraria ũhoro wacio, iria wonete tũkĩaria ũhoro wacio Kisanju. Nĩ twatigirie mburoti igĩrĩ, na tondũ nĩ nyonire mahinda ma gũka gĩtengera gwĩka story ĩyo ndakwĩra ya mũtumia fulani ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ maigana ũna rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona ica ikuhĩ tondũ nĩ tũkũmĩkĩra rĩ. Na ndakiuga ona he ngari agũrĩirwo nĩgetha ĩrute wĩra atige kũhinyĩrĩrĩka, one tũbeca, ĩrabatara ndereba rĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcaria ndereba twathiĩ kuo rĩ. Ndũgeke wega ĩ. Sorry. Taito ici nĩ igĩrĩ itigarĩte, cia nĩ igĩrĩ, 50 by 100, na irendio 1.5 million. Ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda, hũrĩra thimũ thaa ici. Ĩĩ, na haha waigua ngĩkwĩra kĩndũ nĩ kĩega, nĩ kĩega, tondũ ta imagine just 100 meters from highway, 100 meters. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda, we njĩra thaa ici ngũnengere. Ona wenda cierĩ, ndakwĩra he ũranyitithanirie igĩrĩ o haha Kisanju, he wanyitithanirie igĩrĩ. So we rĩu ũcio ona nĩ taitũ ĩra process, tondũ nĩ hĩndĩ mbeca ciake irakinyia, nĩ iraikaria ingĩgatũkinyĩra nĩ ũndũ wa processing ya gũtũma, tondũ nona icio nĩ mbeca nyingĩ, 3 million. Ũguo nĩ hĩndĩ tũra process title, tondũ ciakinya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩkaga no gũprocessera. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda, angĩkorwo nĩ ũkwenda, no rĩu tene warie na niĩ, ke ngũhe namba ĩyo yakwo rĩngĩ haha. Na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. O rĩu tene twarie nawe, ũnjĩre kana nĩ ũkwenda cia ici igĩrĩ kana ũkwenda kĩmwe na ũcio ũngĩ oe kĩu kĩngĩ, ũhoro ũcio tũkorwo tũrĩkĩtie. So namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Angĩkorwo nĩ ũkwenda, ũka inbox ũnjĩre nĩ ũkwenda, ona wenda tũgũikĩrie mutation, tũkuonie kea nĩ namba cigana, we woe ũikie mbia, onokorwo tũkũrĩha na installment, wambe ũrute ta 600 ũguo, kana 500, kana 700, icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Sawa sawa, ũtige sawa hau, ndũgĩke mĩtũkĩ, taito ciĩ ready, ndũgatinde ũkĩgiĩka ũguo. No transfer tũgwĩka, ũngĩrĩha cash tũgwĩka transfer immediately, within 2 weeks ũkona taito yaku, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthũ. Ndakwĩra nyuma haha Gĩtengera, na ndakwĩra ũkũhetũka university ya mbere ĩtagwo East Africa University, ũcoke ũhetũke university ya kerĩ ĩtagwo KAG University. Kuma KAG University, just 3 kilometers kuma harĩa highway rĩ, twaingĩra 100 meters only, just 100 meters gũka harĩa mũgũnda ũrĩ, na nĩ handũ hega. 1.5 million peke yake, na nĩ cia igĩrĩ. Tũgĩũka haha tuokĩte na taito cigana? Tuokĩte na taito inyanya, na mũgũnda ũyũ nĩ wendetio hau gabere cigatigara cia cigana? Inyanya. Ithuĩ tũgĩũka na iria ciatigarĩte, tũtũ ndokire itigarĩte inyanya, tũgĩkuona taito inyanya. Thaa ici ndĩrakuona taito igĩrĩ nĩcio itigarĩte, tondũ icio ingĩ nĩ irĩkĩtie gũthiĩ. Angĩkorwo we wĩ investor na no wende kũ invest kũndũ gũkũ, gũkũ ti gũte mbia ciaku, nĩ ngwĩraga. Ũkaigua kĩndũ kĩ hakuhĩ na rami, na nĩ 100 meters kuma rami-inĩ, na ũigue nĩ 1.5, ĩka mathabu maku in the next few years to come. Na akorwo gwĩ kũndũ kũrakũra nĩ Gĩtengera, ĩĩ, na akorwo gwĩ kũndũ kũrakũra nĩ kũndũ guothe gũkuhĩrĩirie na Manga Highway. So we wĩ mbere. Penina Benjamin Mpora auga kwanja nĩ wa Gĩtengera gĩke atĩ. Penina, please. Rose Macharia nĩ werwo nĩ 1.5, thank you mũno makĩria. Akorwo nĩ ũkwenda nĩ ũkwaria na nĩ Teresha Titi, ũrauga barothi ni how much? Nĩ 1.5 nĩgetha ũrĩhe cash kana installment. So mũndũ ũkwenda arie na niĩ thaa ici. Penina kutoka wapi? Naona tumefika pamoja. Oh, Penina nĩ wa Gĩtengera bado. Haya, thank you. So we ũkwenda, hũrĩra thimũ thaa ici kana ũni inbox ona thaa ici twĩ haha kũhetũkĩra 0798 008 00. Na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega, kĩndũ genuine, na we tondũ nĩ ũĩ tũkoretwo haha na Mr Peter Maina wa kuma kũrĩa kwa Maryland. Ndakwĩrire ndigagũtukanie kana ngũhĩngĩce, tondũ nĩ njũĩ ruo rũrĩa andũ mageragĩra me kũrĩa mũrĩmo magĩetha mbeca, ona gũkũ Kenya. So kĩndũ kĩrĩa ũrĩonaga ngĩkwenderia nĩ kĩndũ ndĩrĩambaga gũthuthuria na nga make sure atĩ gũtirĩ ndururu yaku ona ĩmwe kora. Nĩkĩo ndĩrakwĩra, ona angĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩenda oke akuonere personally, nĩ niĩ ngũmũrehe oke one. Ona rĩ, tũtigie gwĩka atĩ gwĩka transfer, so ndũkaigua wĩna wasiwasi ona hanini. Ona arĩa manandũmĩra mbia ciao nĩ moĩ niĩ ndirĩ mũndũ aiguaga na wasiwasi ona ndũmĩire mbia ciake. Ĩĩ, kũrĩ andũ njikarĩte na mbia ciao ihinda inene mũno. Ta rĩu he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra ndĩmũikarĩre na mbia nginya anjĩre kũrĩa ngatũma. Ĩĩ, magerio matheri, atĩ nginya anjĩre namba ĩrĩa ngatũmĩra, tondũ kũrĩa ndahotaga gũtũmĩra namba yake direct. But thank you mũno, no kũnjĩhoka still. So ndakiuga nĩ mburoti cigana? Igĩrĩ peke yake. We ũkwenda wĩke mĩtũkĩ, ithuĩ tũkũnengera mburoti ici igĩrĩ, ũhoro ũcio ũthire. Ah. So kĩhĩkahĩke na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Jane wa Kamau aranjĩra kũrĩa Kĩbikongo, ngeithĩke mũno Jane wa Kamau. So angĩkorwo nĩ ũkwenda, ndĩrenda rĩu kwehera live, we ũkwenda ũke inbox yakwa, 07 0798 008 008, tũrĩkie ũhoro ũcio na ũkorwo wĩgwatĩire. Mama Alekia na barothi bado na changa ya kununua plot, utapata tu mu Ngai agũtũma ũkĩ agũtũma kĩũndũ kĩmwe kĩhanĩke, ĩĩ, o mũthenya oro ũmwe tu we wĩkore wĩgũrĩire mũgũnda. So angĩkorwo nĩ ũkwenda, aria naniĩ immediately thaa ici kũhetũkĩra 0798 008 008. Njokere rĩngĩ nĩ ũndũ wa we woka, ndoiga mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro, nĩ 1.5 na nĩ cia igĩrĩ, 1.5 1.5, cia 50 by 100. Highway, ngari ciĩ harĩa, ta monie ngari ĩ kĩrĩa gĩturera gĩa maguta, nĩwakĩona? We nĩ ũrakĩona kĩrĩa harĩa ũguo, just 100 meters kuma highway, na nĩ rami, tũraria ũhoro wa rami, ti gacĩra, rami, ĩĩ. Na nĩwona taito nĩ ici, Tondũ nĩ cia igĩrĩ cia 50 by 100, icio tũrendia 1.5. Mũgũnda ũyũ ndũrĩ na ngucanio, ndũrĩ na cira, ndũrĩ na kĩ, na nĩ freehold title. Ĩĩ, freehold, yes. So ũhoro ũcio ndĩreciria nĩ mũthiru. We ũkwenda kĩea, aria nani tũrarie. Gũkũ nĩ Gĩtengera. Wahĩtũka Gĩtengera he handũ hetagwo Kisa, ona ndũgũkorwo wakinya Kisanju, wakinya KAG University, 3 kilometers kuma hau KAG University, waika ikũrũka nĩ ũkora kambuni haha ya Kamburo, ũingĩre opposite 100 meters kuma hau nĩho ũgũkora mũgũnda. Niĩ ndarĩkia. We ũkwenda mburoti, aria naniĩ. Mburoti cierĩ wenda, cierĩ wenda, ĩmwe sawa, tumalize hiyo maneno. Na nĩ kĩndũ genuine, na nĩkĩo ndakuonia kĩna title. Ĩĩ, no transfer tũgwĩka, we ũkorwo wĩigĩrĩire mũgũnda kana tiguo? Virginia Wangari TV, nĩndakuona gũkũ na ũgeithĩke mũno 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 makĩria. Jerike Mũkunya, ngwĩciria ndagũtarĩria rĩu, we hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Akorwo nĩ ũkwenda, ũkwaria na niĩ thaa ici. Eunice Kelvix, ndakwĩra haha nĩ wahĩtũka Gĩtengero ũtanakinya Kisanju, o hau wahĩtũka KAG University, just 3 kilometers kuma KAG University, ũike ikũrũke na highway kidogo 3 kilometers nĩgetha ũkore mũgũnda ũyũ wĩ barabara-inĩ, nĩ 100 meters kuma highway, 50 by 100, 1.5. No ũrĩhe cash kana installment, ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũthiru. So ni hayo tu kwa sasa. Wewe kwenda kwaria nani, 0798 008 008, 0798 008 008. Atĩ njĩkĩre burana, nĩ rahaya. Sawa sawa, nĩ ngwĩkĩra burana, thank you. Alright, so title ziko hapo. Kama unataka, uka inbox yakwa thaa ici, ngũorganizere in 2 weeks time ũkorwo wonete title yaku, tũkorwo twĩkĩte transfer, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũthiru. 0798 008 008. Na ũririkane wega rĩ, he andũ manjĩtĩtie mĩgũnda ya Keno. We ũrenda mũgũnda Keno, ndĩna ĩka Keno. Ĩĩ, ũguo ũke inbox, nĩ gũkũnengera ĩka ĩrĩ harĩa Keno ona ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. So we ũkwenda gũkũ, Steven Ngoci, thank you mũno makĩria. Ũka inbox, macio nĩ ngũgũtarĩria kahora inbox yakwa, 0798 008 008. Eunice Kelvix, ndona woria nĩ mbia cigana. Toiga nĩ 1.5 million, na no ũrĩhe na installment kahora kahora. Ũguo no ũrute nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Sawa sawa, ũhoro ũcio twarĩkia. Mũgĩe na mahinda mega, na Ngai wa muoyo mũrathime. Yes, maumivu yakizidi, so mbaki salama. Ici taito mwaciona, nguhakuhĩrĩrie mũcione. Oya kamera, mĩoe na igũrũ, ĩnjoe na igũrũ. Ĩhĩ, ti kuoya, kuoya na igũrũ nĩ handũ ĩyo kwambia kwambatia. Amenya andũ aya no marutire ũhoro wa kamera tondũ ndĩ mũkũrũ kamera-inĩ, maũndũ maya matingĩhota. Aroiga ndĩ sawa na nĩ niĩ ngorwo ndĩ cameraman onani atĩ nĩ ndĩrehitha na igũrũ, nduĩkire cameraman rĩu nginya ndathiĩ na igũrũ wa video. Aya, good. Icio title mwaciona, na nĩ 50 by 100. Mũnyite wega, it is 50 by 100. Umeona title? Na ni ngapi? Ni mbili. Muonie siru siru nĩ ĩgũtũma cionekane nĩ igĩrĩ. Simeona ni ngapi? Angalia vizuri. Maliki Hanan, tarora haha wega. Nĩ igĩrĩ. Reke ciũke. They are two. Yes. Ũguo we ũkwenda, ũke inbox thaa ici na ihenya, twarie, 0798 008 008. Asanteni sana and God bless you.